Wow. Karibu sana mwirori wa Baruthi wa Thayo TV. Welcome. Aleho the oliwe diaspora we Kenya. Matura mothe marigicĩire. Karibu sana. Yes. Karibuni sana. Oh yes. Very good. Ndiuka ne umire Azimio. We ratwirorera no kora uma kuria Kasarani. Karibu sana nigetha tuhote kwaria maundu maigana ona matiganite mege maina na wonjoria. Ni muthenya wa umuthi haria hothe uri. Karibu sana. Yes. Asante sana. Kuri mundu wothe ratwirorera mahinda-ini maya. And welcome. Nigetha tutere tange ndakurehe kundu gwitagwo Balozi Ridge. Rebera da tukomba kugeithania na nie ndirehoka mwisa na ne muroka thiguku by the way. Ni muroka thiguku no egatwara ndoranĩrie tumenye ka thiguku ni irokwo no githio ni Pastor Garuya. Ndageitheka muno. Yes. Pastor Garuya ndageitheka muno. Eni na wagithio ni mundu gwitwo Joyce Goge tumwitaga investor. Oh, ni investor. Investor Joyce Goge ni akugeithia muno. Thank you muno Joyce. To you guys. Thank you. So thank you so much na karibuni sana muthenya wa muthe twi kundu gwitagwo Gitengera mbere ya Gitengera na kuri indo njega ciroima thutha uyu tondu Boston Ridge iri guku riu ninge twiha ha Gitengera thome tondu kuma Gitengera twi handu ndagika 10 kuma Gitengera tauni handu hahoreru muno makiria mundu wothe wendaga kuigithia kindu ki hakuhi na tauni gwiciria ni mundu wothe ukwenda Balozi Ridge mundu wothe wendaga kuigithia kindu prime ni mundu wothe ukwenda Balozi Ridge mundu wothe wendaga kuigithia kundu kurakwo ni mundu ukwenda Balozi Ridge mundu wothe wendaga kuigithia handu hakuhi na bara ni mundu ukwenda Balozi Ridge na mundu wothe wendaga kindu kiega gitai na goro ni mundu ukuigithia Balozi Ridge edeberada Mr. Maina geithia andu. Thank you muno Baruthi. Ndacokia ngatho nginya kwi Ngai nyundu muthenya wa umuthi na njoke ngeithie erori othe aitu kuria guothe mari thiini wa thi ngima ntondu kuma Kenya uthie nginya thi ngima Baruthi ni twiroragirwo ni wiroragirwo na koguo hamjambo ile ndio Baruthi turiega muno na ritu kuretwo Balozi Ridge nikuo twoka muthenya wa umuthi na ngwiciria umuthi Baruthi twina maundu mega muno. Yes. Umuthi maundu mara twina muri watu igota ikara mitambo-ini uthikire tondu umuthi ngwiciria twoka na iheo cia Christmas. Yes. Na tondu guku Kenya turakungwira Jamuhuri umuthi turahana tari Jamuhuri turaheana. Niki kuma umuthi no me thiguku kwa Jamuhuri ndwene Sunday. Riu turuga turaheana Jamuhuri ya gatene. Yes. So tigana na maundu macio moima kuo no menya cio ni maguria buroti tende Kareni maguria hindi ya Kareni itona gwa tari Kareni yari ithaka yari ithaka andu acio tha ici ri nio mena matura maria meriri muno na wehe hindi goka ugage na ndi itura-ini ria riri Gitengera wahituka haria KAG University turigainie na kiganda gitagwo Capital Block wi umwe wa andu aria ngwiciria makaguneka na njira nene muno makiria na koguo ndendo came mwago wa gukorwo kiigithia thiini wa Balozi Ridge rina itura ria mwanya muno makirina na ngwiciria mundu wothe wendete mai matheru mai angenyua me muberethi ni mundu wothe ugucagura kuigithia thiini wa Balozi Ridge na kia mwanya muno makiria na twiraga andu kindu kiria gibata muno kia mbere thiini wa mugunda ni kugura mugunda wothe wina title deed. That is number 1. Mugunda wothe ukagura utari na title ambiriria kugia na wasi tondu title niyo mugunda uguo ikondu wina title ndwina mugunda uguo mugunda wothe utaraheanirwo title eherera tigana naguo mugunda ucio no utunywo. Number 2, mugunda wothe wi hakuhi na barabara ungikaigwa mugunda wothe urendio hakuhi na barabara na wina title teno woe tia gwiciria meri woe to ni gukwira kaundu geke kire ha rugongo rwito hau uguo na twara na Mr. Maina twirore uguo kaundu geke kire hau ni tugukumenyithia na to uguo tu no tugucoka tukwire atiriri ni kiratumire project ino yitwo Balozi Ridge no tugukwira wikaro hau no tugeke gatumire gukwitwo Balozi Ridge no tugukwira kiria kiratumire tuthikiriria andu na turakinyukia ikinya inene muno makirire tukunira muthenya wa umuthi na oho ngikwire
Mr. Maina nĩ ũmwe wa andũ arĩa masapotaga our charity programs. Ica ikuhĩ twarĩ nake hĩndĩ ĩrĩa tũratugaga andũ arĩa ndanateithia. Hĩndĩ ĩno ndĩramaheaga thigũkũ twĩ hamwe nawe. Mr. Maina nĩ amathukĩire thigũkũ marĩ othe mũndũ ciondo ici. Agĩcoka oho agĩkora twĩna gathĩna ka ngiri na ite. Tigatiarĩ gati gathĩna kanene. Agĩkora twĩna gathĩna ka ngiri na ite. Imagine gathĩna ka ngiri na ite atĩ ti kanene. Akĩingĩrĩra ngiri na ite. Niĩ reke ngwĩre maũndũ marĩa nyonete thutha ũyũ. Na koguo na tũkoretwo tũkĩrutania nake wĩra kwa ihinda iraya. Reke njuge nĩ ũmwe wa andũ arĩa manatũ-support mũno, na nĩkĩo maita maingĩ ndũtwagaga nake. Tũnaniĩ project ciake nĩ njũĩ nĩ project ikoragwo ciĩ genuine, na project ĩno akĩmĩhe rĩtwa Balozi Ridge. No njĩra ĩmwe nani ya gũgĩkorwo atĩ ngĩcokerio ngatho. Tondũ ta rĩu ngĩrora ũrĩa Boston yachangamkĩirwo rĩ, ĩrĩa tũkaheanĩra ngari Sunday rĩ, na no tũgũkũhe icio rĩ, ngwĩciria so far akorwo nĩ ũratũigĩte kĩgeranio-inĩ nĩ tũhetũkĩte, ngwĩciria kĩgeranio tũhetũkĩte. Na koguo angĩkorwo nĩ ũratwĩrorera haha, number one, you are a serious investor. A serious investor no. Serious investor nĩ mũndũ ũrĩa ũthiaga agathuthuria kĩndũ na akona nĩ worth kũgũra ona akorwo ndarakĩhũthĩra ũmũthĩ. Ngiuga ũguo ndĩroiga atĩa, tũkĩendia shares cia haha rũgongo tũraciendagia 1.5 just the other day. She 100 meters from the highway ya Arami twaciendagia 1.5 right now, na hĩndĩ ũkorwo mweri wa ĩtandatũ right now ciroima 4.5. Tũraika ikũrũka hanini mita 200 makĩria, rĩu tũroka mita 300. Tũrendia 2.5, gũtirĩ mũndũ ũĩ by next year cia ici igakorwo igĩkinya mbeca cigana. Tareke ngũkenie ũndũ ũmwe, ũmũthĩ mũndũ ũrenda gwaka kũndũ ta bypass aragũra kĩeya ũrĩa atangĩragũrire mĩaka 2 mĩhĩtũku. Bypass thaa ici nĩ kuona kĩeya kĩa mirioni 4, na ndĩraria ũhoro wa kĩndũ kilomita 1 kũingĩra na thĩinĩ, tena nĩ ũngĩronia kĩeya kĩu na mirioni 1. So tũkĩaria ũhoro wa ndagĩka 10 kuma Gĩtengera taũni, ti Gĩtengera taũni, tũraria ũhoro wa ndagĩka 10 ũhetũke university 2 ũke handũ hena kĩganda gĩtagwo Capital Blocks ũingĩrĩre ho, wambe ũkore mũkawa ũretwo Eden Park Hotel, ũcoke ũkore kũndũ gũthaka mũno. Nĩ ũrona nyũmba iria ciĩ harĩa, nĩ producer nĩ arakuonia nyũmba thaka. Aya nĩ andũ mambĩtie gwaka gũkũ, na ta imagine atĩ ũngĩrũgama wambambate ha rũgongo, ndikana nĩ arahota he ng'ombe harĩa rũgongo, wĩ hau ng'ombe-inĩ, mũkawa wĩ hau na barabara ĩ hau kĩandanda highway. Ona nĩ njũĩ korwo no ũthikĩrĩrie wega no ũigue ka background ka ngari. So ndĩreciria haha wa mbere nĩ mũndũ ũkũgũra ake mwako ta ũyũ ũronanio haha. Number 2, no agũre ambe atige gwaka athimangĩre, tondũ haha hena potential nene mũno ya gũkorwo hagĩkũra. Nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa kĩganda kĩrĩa kĩ opposite na Manga Highway, kĩganda gĩa Kaburo. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno ingĩkwĩra, kũndũ kwĩna maĩ ma mũberethi maraitĩka, na toguo athikĩrĩrie wega ngwĩre rĩu tũrekire mathabu na Mr. Maina tũrona atĩa, tũraikarire thĩ tũreka mathabu tũrona atĩrĩrĩ, tũtikwenda gũkũhingĩrĩria kũgũra mũgũnda ũyũ atĩ tondũ ndũrĩ na 1.5 iria tũretagia ciĩta deposit. Tũrera na atĩrĩrĩ, tondũ nowe ũtũsapotaga nginya charity. Rĩu andũ aya mwendera ona haha tuma nao kũrĩa thibitarĩ nĩo mandeithĩirie mũno rĩu nyuma nake, na makoretwo magĩteithia mũndũ ta Investor Joyce. We ona kũngũrĩra thigũkũ ndonaga rĩu kaũndũ kanene, nĩwanyita ũhoro ũcio. Rĩu rĩ, no arata aitũ, nĩ andũ twendete, na Pastor Garuya twarĩ nake haha na kĩeya gĩkĩ nĩ kĩaitĩrĩirie maguta, no agĩũkĩte gũitĩrĩria tĩri ũyũ maguta, na arĩ o haha Gĩtengera. Ũguo ũngĩenda kũheo evidence ya kĩrĩa gĩothe tũraria haha, ũhũrĩre pastor, na nĩwe tũtingĩkĩmũikia atĩ project-inĩ ũguo. In fact niĩ ndũkanyona handũ tũtarĩ na ndungata, tondũ nyendaga tũkamba tũgacera ho, nĩgetha igũrũ rĩngĩ tica rĩarie tũgĩthiĩ na mbere, no kũrũgamia tũkũrũgamia. So ngugaga atĩrĩrĩ, after consultations na andũ arĩa mendaga kũigithia, tũrona atĩrĩrĩ, handũ ha gwĩtia 1.5 twetagia 1.5 deposit na tũgacoka tũkoiga ũrĩhe na mĩeri 6, nĩguo tũroiga atĩrĩ tũtangĩ mbeca iria na nuthu twĩtie 750 eta deposit, tondũ andũ aingĩ mena wendi wa kũigithia no mataiya na deposit ya 1.5. Icio ingĩ tũcoka tũmongerere time ya ihinda rĩa mwaka ũmwe makorwo makĩhota gũthiĩ na mbere na kũrĩkia. Na thutha wa kũiguithania na Mr. Maina nĩ ngwenda clarify kana ũguo nĩguo, o tũkĩmũcokagĩria ngatho nĩ ũrĩa arekire andũ arĩa akwa arandeithĩirie twĩ harĩa live, aramahe sapa na ranji na thigũkũ cinyitanĩte ciothe. Tũgũcokeria ngatho mũno Mr. Maina. Tũĩ nĩ andũ aingĩ mũno manakorwo makĩrorera programs icio, no matianerirĩria gwĩka ũguo ũrekire, so Ngai witũ akũrathime mũno makĩria. Ũcoke wĩre andũ aya kana ũguo nĩguo tũraiguithanĩirie tũmeke kĩhĩndĩ-inĩ gĩkĩ nĩ ũndũ wa thigũkũ. Thengiũ mũno Baruthi, ndeto icio ciothe wahe mwĩrori na mũthikĩrĩria, ũguo nĩguo tũraririe na nĩguo tũraiguithanĩrie,
na ngwiciria ona itakwenda kuongerera ũndũ ona ũmwe rĩ baruthi rĩ nĩ ngwenda gũcoka na thutha hanini ndĩmere nĩkĩ kĩngĩtũma nyende ma invest na Mariland nĩ tondũ gaka nĩ gathabarĩ ithuĩ ta Mariland twĩharĩirie na tũkauga nĩ tũkwenda gũkorwo twĩna tofauti na kambuni iria ingĩ nĩ tondũ kambuni cia kwendia mĩgũnda nĩ nyingĩ mũno na cikoretwo ciĩkuo no nĩ gũkoretwo na maũndũ maingĩ mũno marathiĩ na mbere marĩa matũmĩte andũ amwe magĩe nginya na guoya na angĩ metigĩra na mehĩte mauga niĩ ndika invest na kĩndũ gĩtagwo mũgũnda. Gĩtũmi kĩa mbere kĩrĩa ndĩrenda kũmera nĩ atĩrĩrĩ kĩrĩa kĩngĩtũma mũndũ erirĩrie kũ invest na Mariland nĩ tondũ ithuĩ ta Mariland wa mbere nĩ njuga ithuĩ twĩ kambuni na mũthingi wa ũkristiano na ithuĩ tũtambũraga Ngai thĩinĩ wa maũndũ maitũ mothe na wa kerĩ ndĩmere atĩrĩrĩ thutha wa kũmenya atĩ kwĩna maũndũ maingĩ mũno makoretwo magĩthiĩ na mbere igũrũ rĩa ũhoro wĩgiĩ wa mĩgũnda na history ho ya andũ gũkoragwo nĩ matunyagwo ũkaigithia mbeca ũgacoka ũgakoraga nĩ cira wagũra kana ũgathiĩ ũkagũra buroti hatarĩ ũgathiĩ ũkaheagwo tũrũgano tũtarĩ ho rĩrĩa ndaria raici kana rĩrĩa twamenyire atĩ kwĩna gap ĩyo ya gũkorwo andũ matirĩ na kĩndũ gĩtagwo wĩhokeku tũkĩona nĩ tũkũingĩra ithenya-inĩ rĩu ta Mariland twambie kũhe andũ mwĩhoko wa kũgĩa na kwĩhoka rĩngĩ nĩ tondũ andũ manatunywo na magakorwo makuĩte ngoro na mũno mũno tarĩu andũ arĩa makoragwo kũrĩa mwena wa diaspora nĩ njũĩ nĩ mwĩna ũira ũhoro ũcio atĩ nĩ mwakinyire handũ nginya mũgĩtigĩra kũ invest nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa muonete magĩkwo wanehoka mũrũ wa nyũkwa kana your sister agacoka agagũcokia thĩ ũgoka gũkũ ũgatuĩka mũndũ wa kũmaka mũno tũkĩmenya ithenya rĩu rĩa gũkorwo atĩ trust ĩyo nĩ ĩraga rĩ ithuĩ ta Mariland tũrenda tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ tũĩ mũthũkũma mbeca cianyu na hinya mũnene mũno na ruo rũingĩ na kĩo kĩnene na nĩ tũkwenda kũmenyerera ciringi o mwe ya mũndũ o mũndũ ĩrĩa thũkũmaga tondũ gũtirĩ ciringi nini na gũtirĩ ciringi nene nĩ tondũ ona ĩrĩ nene ĩngĩhũthĩrwo ũru no yage gũgũteithia koguo rĩ gĩtũmi kĩmwe kĩrĩa kĩngĩtũma ũkorwo wĩna mwĩhoko kana ũngĩenda kũigithia na Mariland rĩ nĩ tondũ nĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ nĩ tũtuĩte itua rĩa kũhakikica atĩ gũtirĩ mũndũ ũgate ciringi yake ona ĩmwe ahĩtũkĩire moko-inĩ ma Mariland gũtirĩ mũndũ ũgate ciringi yake ona ĩmwe agereire moko-inĩ ma Mariland na twĩna wĩira wa ũhoro ũcio nĩ tondũ kuma twambirie kwendia property tũtirĩ twakorwo na cira ona ũmwe na tũrutaga wĩra mwega na mũtheru na tũgatũma andũ nginya wathiĩ ũgatũrehera mũndũ ũcio ũngĩ rĩu ingĩenda gũkorwo ngĩra andũ nĩ atĩrĩrĩ kambuni nĩ nyingĩ ciendagia mĩgũnda no he karũgano keho andũ matũraga maheagwo na karũgano kau nĩ ngwĩciria nĩ karĩa andũ matendaga kũigua na karũgano kau gakorwo kahana atĩrĩrĩ atĩ wona mwagũra buroti ici rĩ mĩeri ĩtandatũ ĩgĩthira rĩ nĩ ngũkorwo ndamũrutĩra taitũ nĩ tondũ ndĩna matha taitũ nĩ wega ũhoro ũcio nĩ mwega mũno no gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma ngwĩre ithuĩ ta Mariland nĩ twatuire itua rĩa gũkorwo tũrĩ tofauti na kambuni iria ingĩ rĩ nĩ tondũ mbere ya tũkĩte gũtuĩka nĩ twendia project mbere ya ndeheire barothi project tũtuĩke nĩ twendia nake rĩ ĩyo matha taitũ andũ maugaga rĩ twambaga kũmĩnyita na guoko tũkona nĩ weno tũgeka ũthuthuria wothe tũgacoka wona tweka mũgũnda witũ subdivision tũkaruta title individual titles ya buroti atĩ we ũrenda kũgũra ũngĩenda gwĩka search ya buroti ĩrĩa tũkĩra nĩyo yaku ũgwĩka buroti search ya buroti yaku ti search ya mũgũnda wothe wa Mariland ũgwĩka search ya buroti ĩrĩa ĩrĩ yaku ũguo nĩ kuga atĩa nĩ atĩ ũngĩtuĩka atĩ nĩ ũkũgũra mũgũnda ũcio rĩ tũkĩrĩkania nawe rĩ title deed yaku rĩ hatirĩ karũgano nĩ ũkĩrĩkia kũrĩha ũguo wiki igĩrĩ twawĩkĩra transfer tũgakũnengera tũgakorwo nĩ wathiĩ na title yaku na ithuĩ twathiĩ kũ invest na mwena ũngĩ ũndũ ũcio ũngĩ wa gũtũma tũhe andũ aitũ confidence mũno rĩrĩa mara invest na kambuni itũ ya Mariland barothi rĩ nĩ tuonire nĩ wega atĩ mbere ya twendetie mũgũnda rĩ tũkomba tũgoka tũkawĩiriga na tũkawĩkĩra marangi maitũ nĩgetha nginya mũndũ wĩ kũraihu rĩ akona he mũgũnda mũirige nĩgetha hangĩkorwo hena mũndũ wĩna kĩũria o gĩothe ũngĩenda kũũria igũrũ rĩa mũgũnda ũcio rĩ akaumĩra mbere ya tũtuĩke nĩ tũrendia mũgũnda ũcio kũrĩ customer tondũ tũtingĩenda tũkangereria mũndũ ona ũmwe buroti gatagatĩ-inĩ tũcoke twĩrwo atĩ hena cira wĩho wa mũgũnda ũcio njirani arĩa makoragwo kũndũ kũu rĩ ũgĩthiĩ kũiriga mũndũ ũtarĩ waku no kumĩra maumagĩra makwĩra mũgũnda ene nĩkĩ kana magagwĩtĩra mwene rĩu ũngĩona nĩ twairiga nĩ wanina mweri nĩ wanina wiki igĩrĩ hatarĩ mũndũ ũteyumĩrĩtie ĩyo nĩ assurance ĩmwe ya gũkwĩra atĩrĩrĩ ona majirani marĩa mekũrĩa maramenya mũgũnda ũcio nĩ genuine na acio nĩ wene nĩ tondũ ko ti ithuĩ ene
ikengecikana ũguo twĩrigĩte tũngĩkorwo tũgĩkorwo tukore kwĩrigũrĩ tũguothe macio no mamwe ma maũndũ marĩa mangĩtũma ũkorwo ũkenda kũiguithia na kambuni itũ ya Mariland nĩ tondũ njĩra ĩmwe ya gũkwĩra atĩrĩrĩ gũtirĩ ciringi nina nene nĩ tondũ ona ũngĩthiĩ handũ wenderio buroti ya raithi mũno na ĩkorwo buroti ĩyo ti genuine hatirĩ bata wa mbeca ciaku ũrĩa ciĩni cituĩke nĩ cikũra na ona ũngĩthiĩ handũ tũkwenderia buroti ici tũrakwenderia 2.6 na ũkorwo tũrakwenderia kĩndũ genuine 101% na kĩndũ tũrakũnengera nginya taitũ riri twakwĩra atĩrĩrĩ thiĩ wĩke search ya buroti ĩyo yaku individual plot thiĩ wĩke search ĩyo wona waiganĩra-rĩ ũtũrehe gũtirĩ kĩndũ kĩega ta hĩndĩ ũrarĩha mbeca nĩ tondũ wa gũkorwo atĩ nĩ waiganĩra na kũmenya atĩ ona kũngĩoka mĩaka igana-rĩ gũtirĩ hĩndĩ ũkaigua mũndũ ũmĩte na thutha gũka gũkũria kĩũria kĩa buroti nĩ tondũ buroti ĩyo nĩ yaku rĩu-rĩ igũrũ wa macio barũthi hanini-rĩ ithuĩ ta Mariland-rĩ buroti ici-rĩ tũramĩte ti nyingĩ mũno nĩ buroti 12 na project ĩyo tũramĩta Balozi Ridge na he gĩtũmi gĩake tũmĩta Balozi Ridge nĩ tondũ nĩ tũĩ wa mbere Balozi nĩ ambassador na nĩ ũkoretwo wĩ ambassador mwega witũ ona nginya wandara megũkorana mena nja wa mabũrũri ma Kenya nĩ tondũ ũtaĩra gũkinyanĩria ndũmĩrĩri arĩa mekũrĩa makaigua arĩa megũkũ makaigua maũndũ macio mothe nĩ mega rĩu-rĩ Balozi Ridge ũrũgano ruothe wa mahe-rĩ wamera ũhoro wa buroti ici nĩ cia 2.6 niĩ nĩ ngwenda kũmera ũndũ ũmwe ũkĩgweta 2.6-rĩ kwa mũndũ ona ũngĩnuna uga mirioni 2.6 aiguĩte cia gwetwo ciĩ nyingĩ mũno nĩ nyingĩ mũno kũringana na kĩrĩa ũragũra tondũ he ona hĩndĩ ũngiuga atĩrĩrĩ 2.6 kaĩ nĩ nini-ĩ kũringana bado na kĩrĩa ũragũra nĩ tondũ wa rĩrĩ tũngĩgũtwara kilomita 50 na gũkũ thĩinĩ-rĩ tũkwĩra nginya mirioni 1-rĩ nĩma nĩ ũkuga mbeca icio nĩ nyingĩ mũno no tũkwendeirie mita 300 kuma barabara-inĩ-rĩ ona ũyũ nĩ kuga atĩrĩrĩ na kaĩ icio mbeca nĩ nini-ĩ nĩ tondũ wa rĩrĩ thutha witũ-rĩ he buroti ya thutha witũ tũraria ũhoro wa 4 point buroti icio na barũthi haha tũrũgamĩte-rĩ nĩ ngwenda kũmera atĩrĩrĩ atĩ haha tũrũgamĩte mita 30 nĩho mũberethi wa maĩ ma Kanjũri mita 30-rĩ nĩho gĩkĩ thitima kĩrĩ yes so rĩu ũhoro ũcio nĩ waigua so tũkĩendia buroti ici 2.6 tũrakwenderia kĩndũ already kĩna value kĩndũ kĩrĩa tukaga atĩ woka ũigĩrĩra mũciĩ ta ũyũ-rĩ ũkwambia kũikara gĩtengererio haha hena mũkawa wĩ haha barabara ĩ harĩa kũingĩra gwaku ũrĩhũthagĩra ndagĩka 2 imagine waka so the beauty thing na mũndũ wothe ũkũigithia thĩinĩ wa project number 1 taito nĩcio ici ũhoro wa taito twambe twĩkĩre X tondũ already ciĩho number 2 maĩ na thitima atĩrĩrĩ githĩ ici ti thitima ici producer no zoom thitima ici nigetha mũndũ amenye atĩ no gũikũrũkia na actually ũyũ nĩ nĩ ũgũkorwo ikũrũkie tiguo ũyũ nĩ ũgũkorwo ikũrũkia ũguo tũkagucio haha he nĩ imbo next no tũkagucia ũguo maĩ na thitima ĩkĩra tiki macio nĩ maũndũ merĩ tuongerere taito wa gatatũ tiki aya mũragia barabara ĩha ndagĩka 2 kuma haha-rĩ ĩyo bara na tiga bara nĩ highway tiki nĩ kĩngĩ ũrenda so we wĩciragia kũgũra kĩndũ prime kĩndũ gĩgĩkũguna kĩndũ ngĩra mũriũ waku agoka gwakaho tũ nĩ handũ tũrakũhe assurance ũkawake thaa ici we ũrenda gwaka thaa ici immediately ambĩrĩria gũita mahiga na gũita mũthanga na kagoto ndũkaigua wĩna wasiwasi ũmũthĩ so tũreka ũguo nĩkĩ tondũ kĩndũ gĩkĩ twĩna assurance nakĩo na kĩndũ gĩkĩ nĩ kĩndũ kĩ handũ hega na nĩ wega tuge atĩrĩ twendagia buroti cia raithi na cia goro tondũ nĩ tũĩ kũrĩa andũ mangĩhota ku afford buroti cia goro na nĩkĩo twarehire nginya mũhunjia nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ nĩ ahota ona gũkĩarĩria nĩgetha ona woka ndũkanegwatie ũndũ tũtaito ĩho na maũndũ marĩa mangĩ mothe meho so tũrakwĩra atĩrĩrĩ tũhũthĩtie ũhoro tukahũthia maũndũ mothe na nĩkĩo twĩna nginya taito nĩguo gũtigĩrĩra mũndũ wothe ũkũgũra haha ndagakorwo na ũndũ wa kũgiria tarĩu mũthĩ ona ũngĩtũma mũndũ waku oke akuonere oke tu aingĩre haha akore nĩ ndagĩka 2 ũguo tũiga akore kwĩna maĩ na thitima ona mũkawa ũcio na aya makĩte haha ngwĩciria ndangĩcokio gwĩko wĩna mũndũ ũngĩenda tũrehe site na kana rĩngĩ ona akorwo nĩ ũroka vacation no wĩra mũndũ ahiũhaga nĩgetha itigagĩthire ambe akuonere nĩgetha ũhote gũikia deposit woka we onere ũhote kũrĩgĩtwo kwĩ mũndũ ũngĩenda kũgũra cash no igatĩrĩrĩ reke nyambe ndume site mũndũ site onei njoke ruta ngiri 750 deposit ndoka ndona nĩ kwega rĩ ngũre so ũguo nĩguo kũhana yes na barũthi rĩ ĩno tũro njĩra ĩmwe ya
tondu ndiona andu mario thibitarĩ na ndiona nĩ maranjetha rĩ keragia rĩ kende moere thimu nĩ sawa ĩrĩa ta njĩra ĩmwe ya gũkorwo nĩ tũrenda ũigĩrĩrĩki mũnene mũno thĩinĩ wa project ĩno ya Barrows Ridge rĩ o inyuĩ no inyuĩ twendeirie buroti na nĩ tũmwendangĩirie na mũgakorwo nĩ ũndũ wa gũkorwo mwĩ kũraihu rĩ hena ũndũ mũtũramuga mũkauga atĩ rĩu buroti yakwa rĩ ngairigĩrwo nũ gũgathiĩ atĩa buroti yakwa rĩu nĩ ngahota kũmĩiriga ngagĩkwĩra atĩrĩrĩ nĩ tũrokire na ofa ĩmwe njega mũno na njĩra ĩmwe ya gũkwĩra nĩ ta ĩtagwo atĩa after sale service ĩtagwo after sale service twana twakwenderia kĩrĩa tũgũkwenderia rĩ nĩ tũgũkũhe another service just for free ĩrĩ njĩra ĩmwe ya gũtũma kwĩra atĩ nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo ũimbĩrĩte na ithuĩ buroti cia Barrows Ridge mũndũ wothe nĩ tũwĩirigĩte wĩ wothe nĩ tũwĩirigĩte no twakwĩra atĩrĩrĩ o buroti rĩ ĩna bacon as we are talking na twacoka twakwĩra atĩrĩrĩ rĩu gĩthikĩrĩria harĩa ũhoro ũkĩrĩ nĩ atĩ we ũngĩkorwo nĩ ũkwenda kwĩirigĩrwo buroti yaku gũkũ thĩinĩ wa Barrows Ridge mũgũnda wothe nĩ tũwĩirigĩte no we wagũra buroti yaku wenda kwĩirigĩrwo tena buroti ĩyo rĩ no tũgũkwĩirigĩra for free naigua Barũthi ndauga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ okorwo nĩ moragia mũno mũgũnda ũcio buroti yakwa ngairiga rĩrĩ rĩu mũndũ ũrĩa wothe ũkwenda kana ũkũgũra buroti ici rĩ nenda tũmũirigĩre buroti yake individually nĩ tũkũmũirigĩra tũhũ na tũhũ hatarĩ mbere tũkũmwĩtia ĩrĩ njĩra ĩmwe ya customer service nĩ ndamewetigĩra kuga tũhũ mũtheri nĩ kĩrehaga thĩna na nĩ kĩrauga atĩrĩrĩ tũgũkwĩiriga for free tũtiga tũgũkũrĩhia na nĩ njĩra ĩmwe ya after sale service kana gũkorwo na good customer care nĩgetha rĩrĩ wona wagũra rĩ ona hatirĩ gũthumbũka atĩ buroti yaku hihi no ũkorwo ndũkamenya harĩa ĩkoragwo ndiũĩ gũgathiĩ atĩa na ona ũngĩenda tũgwĩkĩre bacon nene no tũgwĩkĩra nginya bacon nene no ũtũme mũndũ wambe wone nĩkĩ gĩkĩ tũranĩrĩra ũtũme tu mũndũ ambe ũkĩone nĩkĩ gĩkĩ no mwĩre akũhũrĩre tũbica ndũĩ no korwo rĩu mũndũ wa kamera okire na ground yake na rĩko no ũtũme mũndũ oke tu ambe one nĩkĩ gĩkĩ tũrakwĩrira so we waigua wĩ interested ndĩenda o thaa ici tũtikĩrĩ kũraihu na kũrĩkia wambe woe namba citũ cia thimũ na ndĩenda wambe woe ya Mr. Maina nĩgetha ũngĩaga kũnyita Mr. Maina nĩguo kũhũrĩra nĩgetha Mr. Maina akũbreakĩre down na nginya wenda gũtũmĩre copy ya title nĩgetha wĩkĩrwo search ũrĩa wothe ũkwenda nĩ agwĩka so Mr. Maina boheane namba yaku ya thimũ namba yakwa ya thimũ Barũthi rĩ nĩ 0720 203 721 203 721 na Barũthi reke ndikane andũ ndĩmere atĩrĩrĩ ithuĩ ta kambuni ya Marland rĩ wĩra ithuĩ tũtirutagĩra barabara-inĩ na buroti citũ tũtiaragĩria mĩkawa-inĩ atĩ tũcemanie handũ keheri-inĩ atĩ tũkarĩrĩria ũhoro wa buroti ithuĩ twĩna wobici na tika wobici twĩnako ithuĩ twĩna wobici nene na ĩna andũ aingĩ mũno na nĩkĩo ona arĩa magũrĩte na ithuĩ nĩ mamenyaga rĩngĩ ona twakwanĩka twanĩria rĩ hena group ĩho ĩkorwo ĩkĩnduna ũhoro ũcio wothe ndĩrenda kuga atĩa ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ no wega ningĩ ona rĩrĩa ũrakĩ invest rĩ ũkarora kana kambuni ona nduna yo rĩ nĩ ĩkĩrĩ nginya wobici ndũgagĩthiage kũgũrĩra buroti ningĩ na hau kamũkawa-inĩ ũkoragia atĩrĩrĩ na mũndũ ũcio mwacemanĩtie nake kũ njĩtire handũ twanyuaga cai ti wobici njĩrĩ wobici gakĩrĩ kũhinge nĩ wega ũmenye nginya kambuni ũthuthurie kambuni wega na ĩkorwo na wĩigĩrĩrĩki wega mũno nĩgetha rĩrĩ indo ciaku rĩ ũkamenyaga ciĩ save rĩu Barũthi rĩ mũndũ woria twĩkũ tũthiĩ tũrauga twĩkũ ta mwĩra twĩkũ tũrĩ Barrows Ridge na Barrows Ridge ĩno rĩ nĩ wega ndĩmere ndagĩka ĩno tũrĩ thĩinĩ wa Kajiado County na tũrĩ kũndũ gwĩtagwo Kitengera ndagĩka 10 tu kuma Kitengera town ũke nginya handũ hetagwo nginya university ĩtagwo KH University na ona ũkamba kũhetũka rĩrĩ ũkamba kũhetũka East Africa ĩtagwo atĩa East Africa University ũkamba kũhetũka East African KH University ũke haha hetagwo Kisaju nĩho tũrĩ na kuma harĩa tũrĩ Kisaju rĩ thutha itũ 300 rĩ hena barabara ya rami ĩrĩa yumĩte Kitengera ĩgathiĩ nginya Kajiado ĩgacoka ĩgathiĩ nginya Namanga ĩkaingĩra Tanzania yes ĩyo nĩ highway koguo rĩ haha tũrĩ rĩ twĩ handũ hetagwo Kisaju na ũguo ũratwona tũrahũrana karũhuho 300 meters Barũthi hena ũndũ ũngĩ ngwenda kwĩra andũ aya ũhoro wa bei
tondu horo wa bei barothi ri toikathe na turacira turona atiriri nginya mitumire ya mbeca rimwe ni giaga andu aria mena nja wa bururi kana nginya aria meguku ni tondu nginya we guku Kenya yakira milioni imwe ri he maundu maingi muno ukoragwo gitariria document niki uragura mbeca icio wina cio warutite ku cirathie kuri ucio uranengera thi gwika atia nacio tugakiuga atiriri macio mothe ni mega ni tondu bengi irageria gwetha uigiriki wa mbia ciaku ndukanatuike wa gutunywo ona nyumu diaspora maundu macio ni mumwe wega muno tugakiuga atiriri he 2.6 ri turugite ucio ni thogora uria turaheanite no ni turacokire turautua wa installment ni tondu thogora wa cash ri ni turaugire turanyihanyihia ciroka 2.4 ucio ni thogora wa cash wa installment turawikira 2.6 naguo haro uyu ri wa deposit ri urare 1.5 ukorwo tigitie 1.1 naguo ni turanyihanyihirie turauga tutikwenda 1.5 nigetha atuhote andu moyange buroti cio na ihenya turauga deposit twanyihia nginya 700 ma 50 riu wona waiga ngiri 700 ma 50 ri ni kuga atiriri we buroti yaku ni wenyitira na immediately ambia gwaka we ukwenda kwambia gwaka ri atigo ambia ku develop buroti yo ni twakuhe rutha wona waiga 750 ambia ku develop buroti yaku no ndugake nyumba nene gukira mbeca irihite acha barothi acha reke make wona akari ukirekia nyumba teria na urihite wathauga atiriri wona waiga deposit ri you take full possession ya buroti yo ni yaku tondu riri ungigeka nyumba ya milioni 10 ucoke ukaremerwo ni kuriha ri ndugakire nyumba yaku ndiyakire hamwe na buroti yaku ucoke mbeca iria wakirihite riu ri tutigora ukinya hau uguo no ndamera atiriri irio njira mo yaku mahe assurance ni atiriri we wona wagura buroti yaku ambia ku develop njira yothe ukwenda no wake kioro no wirige na kwiriga ni tukwirigira tuhu riu ri maundu macio mothe ri meke deposit ni ngiri 700 ma 50 na yo balance ri hena undu mwe ngwenda kwira andu turugite mirita ndatu no ni ngwenda riri we uingira inbox warie na kana warie na barothi utwire atiriri ungenda ate guti mutu gutigana thutha barothi ukuriha kwa ihinda rigana ukora kuriha rigana ate no wana akao ni gukoteka uria tukuithania nawe ri uguo niguo guthi tondu guti mundu turathi kuria kiuria acha ile mambo watu wanasemaga maundu maria ndumuga ntenda kuuliza bibi na ithu twina anja haha uguo koguo cithiete buroti ithatu koguo twari horo buroti cigana ari horo wa buroti kenda twari horo wa buroti kenda nicio itigarite nigetha tukorwo tugirikia project ino tumwire wengi nayo ri no kai aria mekugura buroti no project ino barothi ni megugikena ino haha ona ingitua gutengera ihenya ona wira njoke nguhurire thimu ngwira ndakinya highway ni andu makiona tari ithako kundu barothi ri reke tuge atiriri project ni nyingi no ngwiciria ino ni kareni ya guku yes ndio waigua tukiaria horo wa university ngire twaria horo wa highway hari eri na twaria horo wa gitengera hari eri that it tells you ndagika 10 kuma gitengera ri we are talking of Muthaiga na ko barothi na mundu wa bica agaruka na thutha uguo ri amurike nyumba ino next ino tunyete no haha uguo ri ni mekuona njuona ino no gokora ko na tinde ku nyumba yo by the way tindeku ona renge kuria kienda producer ndi akumionania wega ona ko hena andu me hari uguo ona no warataitu nigetha riri andu bamenye atiriri ti bica tukire nacio acha ti bica tukire nacio ti cia kwirirwo ona moni rogirirwo the tutirigite mwena omwe ate no guo turona acha tuirigite kundu guothe uguo reke mone kundu guothe nigetha mamenye turario horo wa kundu kuhana atia na mundu na reke barothi ni kidimere kaundu kangi kega muno hingo ciothe ri mundu akeigithia ri ni nda kumenya atiriri ndaigithia to muthi ri project yo ri gukura kwayo kuhana ati eto no wigithia buroti igakura igatuika ati yari ya ngiri 100 rimwe riu wira ngiri 400 thutha miaka 20 nakwira nona riu horo cio ni horo muritu muno haha no ndimwire atiriri ni ndi mu biashara na ndi investor na ndora maragurite buroti cia na thutha witu ri ni moyo horo ucio twamerire woi mutigorana na 1.5 na cire barabara-ini umuthi andu acio buroti icio turario horo wa milioni 4 ndikana nene matuiguaga aria magurire tu no matwirораgira akina Rizcook ni mugwendi Rizcook we metambo-ini hii yes cooking with Riz reke ngwira barothi ndu ni matuiguaga haha uguo na no mandike mauga kana ni horo wa ma ati twametaga tukamera woi ukani mugore 1.5 iwe ndiramira atiriri na buroti cio tondu cie barabara muno ri ni ngiurio ri ingi mutikambe gwaka nyumba cia guikara mwetere hanini mwebe muthimire tondu buroti icio cia no ko cie commercial undu mungigaka mikawa na maflat
Wanyita no riu hature ri kura marugaga atiriri ni na ndingenda buroti barabara-ini muno tondu ngenda mucii wa guikara haha turi baruthi ndukagure akorwo renda guthi gwaka nyumba cia gukomborithia haha kaba tumera mabaruthi haha ndoge gwaka nyumba ngoroba 5 acha guku ni gwaka maisonette ya bedroom 8 ta ici ya bedroom 8 ri ya kwemwe cia ciana 2 ithano ri ni cia geni kamuritura ngeti tu in case mother in law noke kamuritura ngeti mother in law noke akoma yake your cousin noke your sister mena bedroom ciao ndenda kuga atiriri mundu akigura kindu nyenda kumenya atiriri giko appreciate value thakaida kaigana atia ino ndirakwira kindu instant kurikana haria turi turari uhoro wa kindu instant uguo ne kuga atiriri turi 2021 tugikinya 2022 kaini tagaka ri ungigako value hata kinyete double ya mbeca iria turakwenderia ri ugaturia kiuria no yorikia nyumba ino yes no yo hakerangi yes ngociria we are good to go na baruthi nona jirani nyao twairiga wega nake araci airigio anona airigite gwake wega muno atigethio kuhaka yes riu thina ndagihaka tondu ndagihaka rangi witu no nyirigite wega nake riu ndenda kumera atiriri ici buroti twakwenderia umuthi ri ukorwo wi 100% ati thutha mwaka umwe uroka kana miaka iri ri turaria ukorwo na faida either 100% kana ikorwo ri mo 2.6 uko ukendia buroti yaku almost 6 million haha turi na baruthi nona mambia gwaka wega guku uguo no tugacoka tumere atiri nona buroti ria twamwendagiria tarairia no ri hana na ni mukona haha tutiramera horo wa future ati gurai buroti future ri future ya miaka 10 miaka 20 iroka no turakwira horo wa next year yes next year nio turakwirira atiriri ni ugakena uiguite buroti ciaku na cirauma na riu ndamera atiriri uingira inbox itu baruthi ni tondu twina map yo ya buroti ici na tugathiite buroti cigana uthigite buroti kenda buroti cikenda ri cingio ni mundu umwe ri mambia kuriha deposit ri maundu ma mangi tukwambia kwaria riu nao na taito wona warikia ri cire tayari athi uhora kwirwo baruthi atwata military tu ya gutwara ku mari radi tutiekaga oguo neo nio tofauti tura kambuni iria ingi ati toba go process taito mbere ya tugite gukwenderia na ndigo process matata itu baruthi individual yes wenda weka search ri ugeka search yaku ti ya mugunda wothe wa andu aria angi ugeka search yaku thank you. Alright, so ndiguci hena undu ngiri tutigitie we ukwenda buroti guku ukoigaga ni ndagurire Balozi Ridge tondu no maundu maya ri reke ngwire maundu maya ni ndiganiro no turi kinya handu turitae ukoigaga baruthi ni atumire ngure project iretanio nake Balozi Ridge so kire tugwika na tiga project iyo oguo project ya 2.6 tiga project kanini no kire ithio tweka twa kuhuthiria murigo twacoka twiga uke inbox nigetha uge atiriri ukwenda kuriha balance yaku kwa ihinda rigana atia wona waruta deposit ya ciringi 750 oya namba ici 0720 203 721 0720 203 721 kana 0798 008 008 0798 008 008 kiurio giothe ungikorwo nakio uria Mr Maina waga kumunyita kana wigwo ndunatuika satisfied hurira waga kunyita kana wigwo dina gutariria uria urenda hurira Pastor Garoia ni ukumunyita na ni ekwa on behalf so thank you so much Gitengera ti kundu gwa itheru ako gwe kundu kurakura na rate nene Gitengera kuma NMS yaingira kundu gwitwo Gitengera riri ni ucenjetie kuma expressway yakwa Gitengera will be the next big town uncongested tondu expressway rigirehaga na ndira hope meka mingi ni gwako Gitengera I'm hoping so ni undu wa expressway riu muthungu to nginyo imehathie na nyuki na guku nuko guikaire kiundu kiega muno ndikanirwo acera Gitengera na ndikanirwo athie na haha muthuri ugwitwo Fred Obachi Machoka etagwo the Freddy's Ranch riu uri hako hahana wacha tu riu uri nige producer karaigwa ho na ni akurite ugire atia nyama ya enkare nice. So riu we akorwo biu we interested okay inbox twaranirie nigetha twina atungiguteithia na ni njue hota kuigira kindu haha ukoiga ndagurire Balozi Ridge ndina kiana hare Balozi Ridge na ndina maono ngitiki mwaka umwe kana iri ugoka
ya wakora bururi mugeni kundu guthaka na gwira so thank you so much ndika heno ndungi kuongerera no njete kumena atiriri nitwacokia ngatho muno na wandu othe a Boston Ridge tukutane Sunday andu a Boston Ridge muhetwo nginya rucio hwaini aiko ni urenda go participate thiine wa ngari iria turaheana Sunday tukuhete nginya rucio hwaini gukorwo create balance ako ni ukwenda uko kihita hitano na thengio kuri aria marakirire na barothi riu umenye mundu gutigwo na njari ndare kiuria gikuria yes ndiramuteteire ndirongererithia wiki ngima hua nigetha andu makorwo meka atia na thengio kuri aria marikia kuri ha duration iyo Sunday gwako kumaricigana Sunday gwako kwi mweri 12 niko kwa Jamhuri kiheo gya thiguku tukaheana thaa cigana thaa 8 cia muthenya mathaa ma Kenya Pastor Garoya mitambo-ini Pastor Garoya ni agakorwo ho no nginya Pastor Garoya ni agakorwo ho no nginya agakorwo ho no ririkane ticket number ne plot number yaku your plot number is your ticket number yes so uguo niguo kuhana kuma plot number 1 uthie nginya plot number 80 we akorwo nyu uramenya wega plot yaku ni number 20 ndauga atiriri your plot number is your ticket number koguo ni kuga atiriri plot number 1 to number 80 uguo ni kuga icio ticket cigana ticket 80 no riu ri wewe namba ci iria uri na mbere uri ri akorwo tukinyite haria tukiugite ri yakwikeherio thiini wa box ka arabu koguo ni kuga atiriri andu angi no amaheka mwanya kegega na niwe barothi tutirari horo balance nene 10,000 gindu mundu angithire barothi ona niwe ona he mundu barothi ndondehire tu atukukire undu mire 25 arikia akiria ucio ari thiini riu ucio ari thiini riu kwa jarori ona wiki ni guthie arathire ndie ndiratuma njage gukorwo kihita hitaro-ini na riu ri ni tondu wa maoni ma andu ri hena kaundu ngwenda guklarify njuge atiriri gitumi gia kugura ngari ino ri ni tondu ndaigua mundu akiuga nengera nginya mundu takiriete ri ngari ino tomiherete ikiho nigetha riri tugerie kwencourage andu gukorwo makirikangia kuriha broti icio tondu taitu ciari tayari na ni twathiete ngarama yari nemo taitu icio barothi ti mbeca nini na ni wira wari ho andu matagurite ni kambuni nyingi igikarirwo ni gutu by the way reke ngwire kambuni nyingi nimo ni gutura ni kwamba kuruta taitu mbere ni ngarama ire koragwo ho nikio mendaga murihe mathi makamwethere taitu ithuĩ twambaga kũruta wĩra ũcio mbere nĩkĩo na ithuĩ tũkauga atĩrĩ ngari ĩno rĩ yarĩ ya kũ-encourage andũ moke nĩgetha marĩkangie kũrĩha nĩgetha tũhote gũthiĩ project ĩyo ĩngĩ koguo rĩ na gĩtĩo kĩnene rĩ we waigua tũgũtigwo na nja rĩ twahoya ũtũrekere nĩ tondũ nĩũramarĩrĩirie mũno ndimuhete nginya rucio hwaini mukorwo mwarikia kuriha akorwo ni ukwenda go participate thiini wa kihitahitano kia brand new Toyota Vitz ya blue KDE ngari thaka muno muthenya wa Sunday thaa 8 niguo tugakorwo tukimiheana guo wina between thaa ici na rucio hwaini gukorwo giclear balance akorwo ni kwenda go participate thiini wa kihitahitano kiu. Thank you so much huria Mr. Maina 0720 203 721 0720 203 721 kana yakwa 0798 008 008. Thank you so much. Bye bye.